Ah. Rĩu rĩ, rĩrĩ, I am not learned in genetics, but I know genetics, there is a way they work. Na nĩkĩo ũkoraga ciana cia family ĩmwe rĩ, there are some things they have in common. Nĩma. Yes. Kana ũgakorwo no korwo ndarĩ nĩ common na aya angĩ rĩ, ũngĩetherera ũthiĩ generation ĩyo ĩngĩ rĩ, he mũndũ wahana okay. Wahanaga ũguo. Yes. Na nĩkĩo ũkoragwo na andũ erĩ airũ chi no magĩe mwana mwerũ cwa. Yes. Ũngĩrũmĩra generation ĩyo rĩ, there was that gene. Yes. Kana ũgakora andũ nĩ erũ cua no ciana ciao rĩ, they are all dark skin. Tondũ generationally ũngĩrũmĩrĩra rĩ, he andũ matukanire ũguo, so that gene is now Present. Sort of reincarnated. Yes. Nĩma. No hĩndĩ genetics ciarutaga wĩra kaũndũ funny, especially tũrĩ anini. You see, thikũ ici ũkora genetics rĩ, he family wĩiguaga acio nĩ maiguaga gĩthomo hakuhĩ oh. Othe. Oh yes. No ithuĩ tũgĩkũra rĩ, itoĩ kana how random genetics wa nĩ wakoraga mũrĩ ta atano rĩ, the four of you have a particular set of skills cia kũringa thĩ gĩthomo-inĩ. Kwaga kũiguana na mbuku piũ. You are actually heavily skilled in failing. Ũkariga ũkua nĩ nini. Yes, no wakora he ũmwe wanyu na nĩ wa mũciĩ ũcio piũ, ona maũthĩ na kila kitu, no nake nĩ kanyũi kanyũi. Nĩ mũkare. Wembe. He never even struggles, or she. She just, her results nĩ cikoragwo, it's like she, there's even a you know a preamble. Yes. Nĩ amenyaga, ona nĩ mũmenyaga. Ũyũ nĩ sote sote. Ona mũgiua andũ makĩnegena ũrĩa kĩgeranio gĩkũritũhĩte, they are calm. Yes. Na kĩauma ũigua as usual. Yes. Position number one. Yes. Alfred Memia. Kama kawa. Yes. Ũkaigua, we are now going to the last ones, the last five. Susani Memia, ndugu yako anapita unaanguka kama Na rĩngĩ ona mwĩ kĩrathi kĩmwe. Ndũĩ nĩ ũcokerete ũkorerera. Na ona gũkorerera. Nawe wagũcokerithio. Unalima chini. Ũkonekana nginya system ĩkona gũgũcokerithia rĩ is not a solution, makũhe ũmehere. Ũmeherere. Etagwo mbarũ. Wa gũtindĩkwo. No, you would not understand. No arigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ no witũ. Inyuĩ nĩ mwageragia kwĩgwatia ũrĩa mũtagũragĩrwo mabuku ĩ, mũkorio ũyũ agũragĩrwo nũ. Mathĩna mau mũrauga we ndamageragĩra. Ndamarĩ. Aikaraga rũraya mũgĩikara gũkũ. Rĩmwe ũtiko nginya maguta ma tawa ma gũthoma. Ũyũ onaga na ndithũrũ. Okorwo tũtikũragĩrwo nginya maguta ma kwĩhaka tũtũraga tũcambagio thukuru, ũndũ ũcio ũgatũma twĩyage. Ũyũ araga kwĩyaga nĩkĩ? Nginya tũtindaga tũkĩhũrwo nĩ kũgũa. Ũyũ rĩ, tondũ ndahũragwo rĩ, ti wa mũciĩ ũyũ. Nĩ arĩ arimũ ake arĩa inyuĩ matakĩmũthomithagia. Aca. Susan kĩrĩa ekaga rĩ, Susan kĩrĩa ekaga rĩ, arimũ nĩ mamwendete. Nĩ gũthoma mũgũthomwo na inyuĩ mwendwo. Mwendwo. Ĩ, nĩkĩ? Ũkĩenderwo kĩ? Mũrakĩenderwo kũrita. Na mũno rĩ, and this is not authoritative, just a general observation. Arĩa makorwo matuĩtwo kwa mwena wa thoguo rĩ, gathomo nĩ kamaritũhagĩra. Anga nĩ marĩ entitlement ya kũgaya mũgũnda. Kaũndũ maraithĩranaga na mbuku. Yes. Kana nĩ marĩ entitlement ya rĩtwa. Na ngomi cia kũndũ. See, maba magathũkio hakiri. Yes. Nĩ macũwe na maguka we. Yes. Ĩ arĩa matuĩtwo. Ĩĩ. Ĩ magĩkĩonagio kũu nĩ wathamaki. Nginya ũkaigua mwene gũkũ. Rĩu ũrĩa ũngĩ ũtuĩtwo na kũrĩa kwaumirwo rĩ, nĩonaga kũu gũtirĩ kĩa? Kũu nĩona ndarĩ ũikaro. Gũtirĩ kĩene akauga gũma na mbuku. Ĩĩ. Rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ, Ehe. nĩmo mũciari nĩaroraga akona there is no resource Ĩĩ. in that family ya kũmũ-enroll kĩndũ gĩtagwo remedial Classes. classes. Ĩĩ. Tondũ nĩwaigua nĩ gũthiao tuition no matirĩ kĩ? Matirĩ na mbia cia kũrĩha tuition. Yes. In those circumstances, your little sister or your little brother would be made your mentor. Ũyũ ũhĩtũkaga rĩ. Yes. Kũmũthomithia. Therefore, no ũkandĩkwo akambatio ngathĩ athomithagio wa 6 mathabu. Ndũĩ brother waigua ta ũngĩkakurumania. You see for one nĩ ũramũira. Yes. Tondũ nĩ mũnini gũgũkĩra. Yes. No rĩu kĩhakiri rĩ, Yes. nĩ mũraihu gũgũkĩra. And you are also bitter because you are thicker than him. Acoke kerwo gĩgakuonia mathabu. Ko ndauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. kĩmemia na ndigũcokera ũũ. Ĩĩ. Ciro ũka. We nĩwe ũrĩbundithagia aya kĩ? Mathabu. Mwauma thukuru mũgaikara harĩa ikũmbĩ-inĩ nĩ ngũmũthondekera blackboard. Mũgathoma ithaa rĩrĩ. Rĩmwe. Yes. Ĩĩ. Njigua hihi hau. Ĩĩ. Thomithia atĩ gũkũ nĩ ciana. Kaigua rũhĩ cua. Ũnjokerie. Ũngĩconoka narĩ korwo nĩ kũhĩtũka ũhĩtũkĩte ũtuonagie marks. Ndauga Ciro amũthomithagie. Rĩu mwauma system mũgathiĩ system. Ĩĩ. Nginya mũkageria kũmũgũrĩra thwiti. Ĩĩ. Ĩra mamu ndũraigua wega. Mwĩra ndũraigua wega mũtira. Ndikũmwĩra rutai mabuku manyu. Gĩkĩ nakĩo nginya gũtirĩ ũndũ mũngĩka nakĩo. Nĩ ũkwĩra njĩra mamu nĩ ũranuma. Mĩcene ndũmwĩre. Mamu. Yuu! Mamu. Cege nĩ kũnuma. Kaigua. Cege nĩ mwarimũ ũranuma we. Ũkarigwo we, this is now colonization. Nĩ mwarimũ ũraruma. It's too much. Where is our authority? Na nduĩtwo guka. Guka mũtukĩre. Waranyũgwo kana mũiko. Ĩĩ. Akamba akaruta mũkana. Mũndũ ũtegũthoma mbere ndaya. Ĩĩ. Ekumagario na mbara na akome na ng'aragu. Ũrarĩre. Yagĩthomithagie. Ĩĩ. Rutai mabuku manyu mũthĩ tũrathoma fractions. Taugai fractions. Ya ũkua. Ugai fractions. Yes. Fraction ya mbere tũrathoma nĩ iria ciĩtagwo proper. Ugai proper. Proper cia. Gũtirauga njĩte mamu rĩngĩ. Proper. Ĩno no ũngĩtwĩra ĩno nĩ fraction ĩrĩkũ ndandĩka haha? Mĩrĩ. Mĩrĩ twĩre. Harĩ ũmwe wakwa wa Ferry Cooperative nĩ arona hena mutual, nĩ arona hena potential benefit. Nĩ one over four. Kĩogora? Ũrĩa ĩtariĩ. Na kanjia gũcora gatuni. Ĩno ĩtagwo quarter. Ĩtagwo kĩ? Na ũrore haha mũragũri nĩwe ũragwĩte ĩno. Na hĩndĩ ĩyo ũmũkĩrĩte na mĩaka ĩtatũ. And you know, people not in authority mahe authority nĩ maroraga gũkĩra nginya arĩa mamahe. Ũru. Yeah. Ũru. Ũmũthĩ tũrathoma gĩthũngũ. English nouns. No ngĩtũhe example ya noun. Kĩogora? Mbũri. Twauga tũraria gĩthũngũ ti gĩkũyũ. Tondũ ũyũ mbũri na gĩthũngũ. Ndũĩ. Yandĩke mũgoma. Kwanja rĩu hangĩahĩtũkire andũ arĩa ũrũragĩria mbara. Ĩ arĩa makũĩ kĩ icoka. Ũkoe hau hanyu nĩ njĩra ya rũĩ. Makorwo mũigĩtwo thĩ hau. Nĩ principal. Mũikarĩire nyeki. Mũrathoma ta thamburu. Makorwo hĩndĩ ĩyo Alan Njenga nĩrĩo igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ona maĩ akarũria. What is a noun? A noun? Somebody? A noun is the name of a place, a person, an animal, or a specific. Akĩganirie mwarimũ ũyũ. Ba family. Nĩgetha mbogi yaku yone how thick you are. Ũthinĩkithĩtio nyeki-inĩ. No, they will be forced to become your mentor. And in the unlikely circumstances, remedial classes icio cia homeschooling. Cibea kĩndũ gĩtagwo positive yield, and they will take ownership. No, a big one. Kwanja kwĩna family gathering. Ũigue tata wanyu muga, hey. Na next kwara twambe tũhũrĩre macaria rũhĩ rwega. Nĩ improve-ĩte mũno nĩongereire marks 120. Ti ũrĩa aragũaga. Na nĩ ndamuonagia. Ũgĩthiĩ wĩkĩre mũndũ kĩgeranio. Mwĩmĩnua. Rĩu maitũ uga, mwana ũcio ũguga nĩ ũhoro wa ma. Mwana ũyũ nĩ wa mwanya. Ira wanire gũkũ nĩ wotuonagia. Mwana ũyũ nĩ akira. Mwana ũyũ nĩ wa mwanya. No parents maitũ nĩ macenjagia mood within a split second from angel to soldier. Kira we mwana ũcio tũguo ndakĩgweta nĩwe wonetie ao mathabu. Kwĩragwo gũciranĩrwo nakuo nĩ kĩndũ gĩa kĩ? Kĩa bata. Gĩa bata. Aya matikoretwo makĩnyita ona kĩ. Nĩnjũĩ inyuĩ nĩmuonete Sage. Wanjirũ na nĩwe mũnini. Amonetio kahora. Ona cukuru nĩ tũraheo riboti ũrĩa mareka we. Mareka wega. Nĩngwenda rĩu Ciru ũkĩrũgame ũkĩre ageni ũrĩa wĩkaga. Mũrĩega ageni. Ciana ici citũ nderwo nĩ mami menye ũrĩa tũkũmateithia gĩgĩthomo. Ndambire ngĩmathoma weakness. You're like, what the hell? Okay, are you a professor? Dean of studies. Mathoma weakness. Ngĩmenya weakness yao, especially kĩogora nĩ gũtema ndemwa. Oh, no, you would feel insubordinate. Wathagwo mũciĩ, wathwo thukuru na wathwo mũciĩ. Ia mwĩ kĩrathi. Rĩu mwarimũ auga atĩrĩrĩ, you DRC kĩogora. You have really improved. You used to get 22%. Now you have 55. Clap for him. Kaiwa kaniba kama nikuonyeshwa. Nikuania. Go away. Simuonyeshwe na wenyu. The diaspora. Yes. Swahili wanasema uhaibuni. Naam. The diaspora is a respected terminology and revered by a big mission. Andũ igua andũ arĩa me diaspora rĩ, gũtituĩkaga andũ acio nĩ meremagwo maũndũ-inĩ maingĩ. Yes. Ningĩ kũndũ kũrĩa marĩmagĩria rĩ, yes, ciringi yakuo nĩ ĩrĩ hinya ĩkĩringithanio na ciringi ya gũkũ. Gũgacoka gũkerĩkana nakuo nĩ kũrĩ mĩgariũrĩre ya mĩeke makĩria ma kũndũ kũrĩkũ? Makĩria ma kũndũ gũkũ tondũ nakuo kũrĩa nĩ mahotire kũrũa na ungumania. Nĩ marũire na basic poverty. Maũndũ matataraga. Ona igua andũ arĩa metagwo homeless, kũrĩa maikaraga rĩ, they are not entirely homeless. Kwĩ government shelters. Yes. Na nĩ ũiguaga nginya andũ acio homeless wona rĩu mũthũngũ rĩu atĩ akĩmateithia nĩ kũmatwarĩra nyamũ cia Pizza Inn, KFC. Mathĩna mao ti maitũ. Mathĩna mao na maitũ rĩ, Yes. nĩ maraihanĩrĩirie. Yes. Ona gũtuĩka nĩ ũndũ wa the world connectivity. connectivity ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, some of us actually almost can even fathom mũrĩmo kũhana atĩa. Tuonaga that good friend of ours who was an MC etagwo atĩa? Jeremy Damaris. Jeremy Damaris. He takes us through the entire state. Atũtwara ũrĩa ngari cithambagio na macini. Yes. Ũngĩenda gũka US, US nĩ kũndũ kwega no ũke. Igatũthiũrũrũkia kumĩra Captain Njoroge wa Njeri na Ng'ang'a wa Gĩtũndũ na wanja wake. So it's not a big mystery. Internet nayo nĩ yoragire mystery ya maũndũ maingĩ. Yes. Ta rĩu Dubai rĩ, we actually most of us think we have been to Dubai. No, we have seen videos watu wanaenda huko Malai. Ona tũngĩigwo Dubai stage ya namba 8 tũtingĩũra. We can walk around. Tondũ Karangwa tũthiũrũrũkĩtie kũu. Twathiũrũrũkio nĩ that lady from the islands, Wakagoni, Monica. Kinyua wa Maono nake. Kinyua wa Maono. Kũrĩa tũthiũrũrũkĩtio nginya nĩ papas. Tũkona rĩu papas athiĩte no ta twĩkĩte atĩa? No ta tũthiĩte. Because we can see. He andũ akorwo na tũnyoni twa waterfall, there is a green park, and there's a safari, and there is the Burj Khalifa. Maũndũ mau gũtanoka that kind of facilitation ya kũhota nginya kuona rĩ, was a mystery. You see, ta rĩu rũgongo rĩ, Yes. we could not fathom. Yes. Rũraya rũrũ rwĩragwo rũkorwo rũhana atĩa? Actually, twĩ ihĩĩ tũrĩ anini rĩ, we actually were almost convinced rũraya nĩ takuo paradiso. Ĩ tondũ the cloud around it. No, thikũ ici it might be a little neither here nor there. No kwĩ matukũ ũngĩaiguire kamũhu, waigua kamũhwa, urĩria nĩguo Gũthuthurĩria. Wĩigue atĩ kwa nyina wa mwatha mũrũwe nĩ arathiĩ mũrĩmo. No, you mwakĩanjagia nginya kwamũkĩra delegations cia ageni. They ona matiatengũraga rĩtwa rĩa kũndũ kũu. Maugaga mũrĩmo kana rũra? Rũraya. Kwanja rũraya. You start receiving delegations of goodwill. Yes. Yes. From all walks of life. And the potential beneficiaries of your voyage. Then you could not imagine. Atĩ agathiĩ na ndege. Atĩ kũndũ kũu arathiĩ rĩ, nĩ kilomita 10,000 kuma haha tũrĩ. 10,000. Gũthiagwo atĩa? And because people were also clouded in their imagination, moragia atĩrĩrĩ, nĩ ta kuma haha gũthiĩ Keno maita maigana. See, that is where they know. The imagination levels were constricted. 10,000 rĩ, tiga gũtara Keno, tamba ũtare Mombatha. Tara Mombatha. No ũcoke unĩrĩre Gĩthumo, ũthiĩ rĩu maita 5 ũgĩcokaga. Nĩ agũgĩthiĩ kũraya mwana ũcio witũ. Aragĩthiĩ na ndege. Na ndege ici nĩ icoka igekĩrwo maguta. Ciĩkagĩrĩrwo thĩ, nĩyo ĩkuagĩra. Ndĩagĩthiĩ kũraya mũno nayo. Anjĩre he andũ makorwo na myths atĩ ndege yakinya igũrũ rĩ, yathiĩ ya igũrũ piũ, hau hangĩ ĩkarekererio ĩgathiĩ na maĩ. So there were a lot of myths and mystery. Mũrĩmo. Ona kanitha akĩrũgamagia maũndũ very important, ĩ address maũndũ mau. No, mũndũ wĩna mwana ũrathiĩ mũrĩmo ĩyo nĩ agenda kanitha. You see, that was rarer than rare. Away from the liturgy. Ta rĩu baba mwatha agĩthiĩ Ngeretha rĩ, ndigwĩciria iego Gĩthũngũri na rũgongo nginya rwa Cũi nĩ gwathiĩte mũndũ ũngĩ mũrĩmi. Almost an entire location. It was the first one. Yes. Mwatha arathiĩ Ngeretha. Arathiĩ Ngeretha. Na hĩndĩ ĩyo noguo andũ mahagĩra tũmĩnyonyo, ũkaigua nĩ mwekithio harambee ya gũtwara mũndũ mũrĩmo, mũkamũingĩria Wilson, gwatuĩka atĩ maingĩra tũtege twa Nanyuki. Kakara kambirie tene. Wekithĩtio thoko. Mũndũ wathiĩ Nanyuki kũrĩa kĩ? Kũrĩa maica. Yes. Mũrĩmo tene was a big thing. Mũrĩmo. Ona gwagĩũka mahoya ciũngano ciothe. Yes. Thabarĩ ĩyo ndĩngĩhoerwo na fellowship ĩmwe. Fellowship ĩmwe nĩ ya kũhoera thabarĩ ya Gĩthumo. Nĩ mwambie na mwaki ĩna the village. Yes. Rĩu mũke rĩu kanitha wĩ wothe. Wĩ wothe. Hakuhĩ nginya mũthiĩ dinari. Yes. Yes. Mwana ahoerwo nĩ arathiĩ rũraya. Mwana ũyũ agũthiĩ gũtukana na andũ matararanĩirio nao. Matoĩ Gĩkũyũ. Andũ matoĩ Gĩkũyũ. Wathiĩ kũu rĩ nĩ ũkũmũtumũra kanua o ta ũrĩa Mutha arĩ na wathe wake. And you know some people, there was also a cluster of the population that used to thrive in jealousy. Nĩ maiguaga makurĩtwo mũno. They would not speak it, but you could see it. Rathiĩ mũrĩmo. Igua ndĩraigua. Marutĩte kũmbia. No, no, ai ũcio. Tiga mama wĩra njiguo ũkoragwo ng'ato ũngĩona mbia kũu rĩ. Ĩ tondũ aya angĩkorwo marĩa magũtwara nginya mwana dispensary Gĩkũyũ-rĩ. Kĩndũ gũtwara mũndũ mũrĩmo. Na rĩu rĩ tondũ nake ũcio nyonaga ta atigĩtie robo rĩ nĩekuhotana na maica ma athũngũ. Atigĩtie robo. Mwana ũcio nawe rĩ to mũndũ wĩna maitho ndakĩragwo arore rĩ nduonaga nĩ akorwo atigĩtie ngũ cia 10. And those people still exist even today. Tiga atĩ nĩ mathamire marĩ o kuo. Maũndũ mau ma ndĩra rĩ. Nĩ atigĩtie ngũ cia 10. Atigĩtie ngũ cia 10. Magũcoka marie na athũngũ atĩa rĩu? Atikaba mangĩroire kande wao. Ũcio nĩonekaga nginya nĩ mũndũ ũtongoragia nginya maũndũ ma youth. Maronire ũcio. We, Jehova arĩma nginya na hiũ iria nduhu. No ndĩraigua ona athũngũ arĩa marendekithirie athiĩ rĩ. Maronire marenda mũndũ ta ũcio mangĩhũthĩra. Atu gũkũ marĩhotha ciana kwĩ masoniki makiuga atĩ marathiĩ mũrĩmo. This was a clout, a very jealous clout. Rĩu ĩyo nĩ mbarĩ ya Nyaũiru. Yes, njũru mũno. Na ndĩokaga mahoya mau. Aca. Mokaga makĩrĩka. Nĩgetha hagũkinya rĩrĩ. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa mũndũ atumũre kanua uge kiugo kĩmwe kĩgiĩ mwana ũyũ matingiuga. Megũka gũkĩrĩka. Nĩ maĩ mekunĩire gwakwa kĩara ndona handũ ha mathiĩ na nyeni rĩ. No, mũrĩmo was a big it was breaking news. Andũ gwabanga gĩcagi andũ matiumbũraga maũndũ macio matakinyanĩire. Yes. Na mama ũrĩa waragia hau rĩ nĩ aragia akĩmenya ara address those haters. Ona tigiti nĩ mũrĩhe. Mĩbango yothe ĩ kamiri nginya ya gĩthirikari. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũgathiĩ nao Embakasi kwa ndege. JKIA nĩyo ĩtagwo Embakasi kwa ndege. Yes. Jomo Kenyatta. Ĩtagwo Embakasi kwa ndege hĩndĩ ĩrĩa yaingagĩrĩrwo Airport North. Ĩtagwo Airport North Road. Yes. Yes. Ndĩrakwĩra na nĩ hĩndĩ andũ nĩ mathiaga almost to the air side. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ restriction nyingĩ cia security. Restriction cioka rĩrĩ hĩndĩ ĩno twagĩa some terrorism. Kwanjia kũgĩa na tũ issues twa terrorism. Hĩndĩ ĩyo nĩguo airport andũ makinyagia mũndũ haha kũingĩra. Ona no rĩo gwĩkĩrirwo nginya mũgĩko ũrĩa wa security harĩa wauma Mombasa Road. There was no. There was none. The airport was very accessible. Yes. Even for Lucas. Ona andũ nĩmekĩra ciana cia nda makone ndege. Yes. Rĩu gwagĩa tũ issues tũu twa terrorism rĩ. Yes. Gũgĩkĩrwo mĩgĩko mũno nĩ ũndũ wa security. Andũ mathiaga nginya airside. Na ũndũ ũcio wateithagia mũno nĩgetha these haters mone biũ. Literally. Literally. Mone nĩ ũcio. Mayau. Na wakinya hau ũgeka andũ ukamuoera moko na andũ amwe emotional makarĩra. Makarĩra arĩa emotional. Especially arĩa mareciria hihi we nĩwe woire mweke wao. There are people who always assume they are the ones. Ati we uliiba nyota. Umeiba nyota yangu. Aciari maragũcagũrire we marandiga nĩkĩ? It was very emotional. Nĩ ndege rĩu ĩheagwo kĩndũ gĩtagwo pushback. Ndege itirĩ reverb. Nĩtwaririe ũhoro ũcio. So they get a pushback. Nginya harĩa runway nĩgetha ĩthiĩ kĩ? Ĩthiĩ straight. The taxiway. Yathiĩ ũguo yabuĩria. Mũkerwo ĩya. Ona arĩa mũramwendera wega rĩ, mwagĩa ihoru rĩa rĩrĩ. Kai mwacio nĩ eherera icimba. Ũtahi wa maĩ. Oi kai. Kai gĩtheri-rĩ. Gĩtheri ũcio rĩu nĩ akiugĩra bye bye. Terere na cacarĩ. Ndũma cia kĩgoi. Oi kahũa ngonia kwambatia. Kwarũrũkia thumu. Oi. Mwakeroragĩra nginya agabuĩria. Kũrumwo nĩ baba mũkũrũ. Mwakeroragĩra nginya agabuĩria. Baba wanyu ũmwe mũnini hau rĩ, ũrĩa ũkĩembete nĩgetha agĩe confidence ya kwaga gũconokera matawa ma Nairobi. Auga, hau mũramĩona thaa ici. Thaa ici mũramĩona. Ĩ Gĩtui. It was a wonder of the world, literally. Ona mwacoka rũgongo mũkona mwana ũcio ta muma, ta mura. Yes. Wetĩkagia nĩ arathiĩ okia rũcinĩ ũkamwaga. Na kwanja nĩwe aratigĩire baithikiri yake. Yes. Ũkaririkana ũrĩa rĩu kwaricaitagwo mahoya. Yes. Mwana ũyũ agathiĩ thabarĩ ya mairũ ngiri na ngiri. Kauga rĩu rĩu mangai mangai rĩu cege kĩrarĩa sausage. Hĩndĩ ĩyo ena kĩgoi. Ngwacĩ hehu. Kĩgemanio na hihi nĩkĩarĩtie na mũkihi mũthũngũ. Kĩraigua atĩa mangai warai. Ake aciari makamũiguĩra tha rĩu araria atĩa kũu. Hihi nĩ maracemanirie na mũraya. Rĩu gũtiarĩ thimũ. Ekwaga gũthiĩ kũu guore. No, it was full of mystery and I think that was the beauty of it. Gũthiĩ madu. Gũtiarĩ atĩ ndĩ raibu nĩ hĩndĩ ndakinya Dubai tũnyitithanie. And that time connection flights were many. Nĩngũria baba mwatha athiĩ na ndege cigana Ngeretha. No, it was big. Ti ta ũmũthĩ. Yes. Na mũndũ atwaragwo nĩ the entire village. Kwanja andũ arĩa kiritiko mũhĩrĩga-inĩ rĩ. Yes. They must have been there. Kwarũgamagio nginya mahanda. Yes. And it is the same way they were entitled woka. Yeni. Yes. Yeah. No, it was a jocanda brahaha. Rĩu mũndũ acomoka ona mũigua aya athire. Arathi kwanja ta Canada nĩ ũraigua andũ magĩthiĩ ũguo casual. O ũguo casual rĩ. Ko Canada aya. Athire rĩ. No ũndũ ũcio ndũkũmakia. Tondũ kwanja ũngĩathiĩ twarire mwana mũrĩmo ũta informĩte itũra you would be. No, they would hate you. They would literally dislike you. Mũrĩmo. Na ndwĩre andũ. How? Kamwatwĩkire kĩ? Kamũrĩ arogi. Those were the days. Like Rĩu back to usual business. Budget irathomwo mũthenya wa Nĩ ũmũthĩ, Thursday. Inasomwa saa ngapi? Nadhani ni kutoka kuma thaa 8:30. Yes. Should be somewhere around the corner. Out there, almost there. And I understand it is not a small budget. Trillion inya rĩ. 4 trillion. Na kuna rĩ. For those who don't remember, budget ya mbere ya trillion yathomirwo nĩ Uhuru. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. When he was finance minister, ndathomire ya trillion. Was it? When he was, you know, there's a time he was finance minister. Hey, the minister wa finance. Yeah, introducing ngari cia Passat. Mawaziri makĩigua nĩ cia marema. True, true. He is the one who read the first trillion budget. Yeah, minister wa mbeca hĩndĩ ĩyo. Yes. Na gĩthiĩte ambatĩte kidogo. Yeah, yambataga o mwaka. Yes. Rĩu twĩ trillion ici. Inya na kuna. Inya. Of course, there have been appropriations here and there, considerations, taxation, what have you. Maũndũ maingĩ. Which takes me back tukirerwo rũgongo. Nĩ arĩa makireirwo rũgongo. Villagers. Villagers. Andũ a mĩeũ-inĩ rĩ. Mĩeũ-inĩ squad. Nairobi ti raithi wone mweũ. Aca nĩ ũgũtũra. Ĩĩ. Nĩ ũgũtũra ũngĩkona mweũ Nairobi. Ũtangĩthiĩ ngĩrĩrĩba-inĩ cia rũĩ mbamba ndogo. No thiru. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Andũ a mĩeũ-inĩ rĩ, the norm was mũthuri nĩwe umagaraga Ĩĩ. agathiĩ gwetha. Na mũno methaga in the major cities. Ĩĩ. Yes. Nĩ ma. Rĩu agĩetha rĩ, those people would not come very frequently. There was some model homes Ĩĩ. athuri mainũkaga o weekend. Ti aingĩ ũguo. And you know that was also costly, so it depended on your job. Yes. Yes. Ĩĩ. Ũngĩkorwo warĩ wĩra wĩiguĩte wĩna kĩndũ gĩtagwo allowances rĩ. Ũcio nĩ ũhotaga kũinũka every weekend. Yes. Ĩĩ. Aya angĩ rĩ, ona nĩ matũmanagĩrwo ciana. Kwarĩ anyuo. Yes. Biannual. Yes. Quarterly. Quarterly. Monthly. Na monthly. Ĩĩ. And very rarely weekly. Very rare. Arĩa marĩ very common rĩ, nĩ quarterly. Ĩĩ. Yes. Quarterly nĩyo yarĩ common. Acokanĩrĩrie cia mĩeri ĩno. Ĩ mĩeri ĩtatũ. Yes. Ĩĩ. Mũcoke abaya mũmwage kĩ? Mwage mĩeri ĩngĩ ĩtatũ. Na angĩakĩririe ĩyo ĩtatũ rĩ, Ĩĩ. Ũrĩa mũkũrũ nĩ atũmagwo o kũrĩa kĩamatawa ethe ithe na makinya. Ĩĩ. Yes. Agathĩrĩrwo harĩa ngari ĩkũmũiga. Yes. Kuma hau atonye nduka ya mũndũ wa kwao. Yes. Onio harĩa ithe arĩ. Athĩrĩrwo. Ĩĩ. Gwakĩrĩ angĩ nao marĩ inanĩrĩ, nĩ matigaga gwĩtanywo mwana kũu. Ĩĩ. Mokaga macemania nake ngĩti-inĩ agĩcomoka. Oi, ũyũ nake nũ? Nĩ mũrũ wa nyũkwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Njũgũna. Athire rĩ. Nako akamũrora akora nĩ mũndũ kona mbica yake rũthingo-inĩ. Ĩkamũrora. Ĩĩ. Katira nĩ matirĩ bond. Ĩĩ, matirĩ ma bond. Akĩrwo mbamba. Bamba, bamba. Kaigua karĩrĩra hau. Ĩĩ. Na hiyo kire mũrebi na kana kau probably gatirĩ kona mũrebi. Ĩĩ. Rĩu aya quarterly rĩ, nĩ mwekaga kĩndũ gĩetagwo makadirio ya nini? Ya bajeti. Ya bajeti. Because you had to budget. Yes. Ĩĩ. The public coffers are here. Yes. Ĩĩ. No mwaka nyũkwa angĩatabirĩtĩte kĩndũ gĩtagwo, what are these things called? Hii mapendekezo hii. Ya bajeti. Yes. The aspirations. Ĩĩ. Yes. And the proposals. The proposals. Ĩĩ. Ũrĩa ministry nĩ anake. Endekithia. Mabataro mao. Tũngĩenda gĩkĩ na gĩkĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũũ no ũũ. Yes. Tũngĩenda kĩgĩna gĩkĩ. Yes. Na mũno maita maingĩ rĩ, Ĩĩ. andũ magĩkĩraga igũrũ tondũ no kĩrĩka atĩa? No kĩrĩcehwo. It will be slashed. Nĩ mũramenya wega mũrabatara bilioni 10. Yes. Mũgetia 15 kana 16. Nĩgetha mũneo 9. Ĩĩ. Yes. The same thing with our mothers. Ĩĩ. Nĩ amenyaga angĩandĩka 5,000 ekũneo ici. 3. Rĩu andĩka 8. Ĩĩ. Nĩgetha cia discuss rĩ, Ehe. cicoke o harĩa hake ng'o. Kĩngori. Yes. Na kwĩ maũndũ namo meheragio outrightly. There was budgeted corruption. It was there. Na he maũndũ marĩ priority. Emergency fund ĩyo nĩ yakorwo priority. Ĩĩ. Iria cia kũigwo mũhoyo in case. Just in case kũngĩgĩa kaũndũ ga tharura. Yes. Ĩĩ. Cia thukuru, cia kũrĩha thirĩ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ĩĩ. mũtigwo na wa rĩu. Thukuru gwatũraga thirĩ. Nĩ kũninanina thirĩ wa tene. Yes. Mũkuhakuhĩrĩrie thirĩ mwerũ. Yes. Ĩĩ. Na kũndũ maugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tũtikũrĩha bithi yothe thukuru nĩ hingagwo. Ĩĩ. Stationary. Ĩĩ. Nĩ nayo nĩ yambanjetagĩrwo tũramu, mabuku. Ĩĩ. Rĩu nĩnyuĩ nĩ mwakoragwo mwĩrĩte nyũkwa kĩrĩa mũrabata. Ĩ mũrabatara. Yes. Nĩgetha tondũ nĩwe mũkadiriaji. Yes. Aya nĩyo guo bakeheria kiugo storybook. Akamĩtuanĩra njarĩ. Igananagĩrai. Ĩĩ. Ĩĩ. Ng'ano icio mũheana. Mũheanaga. Yes. Indo ta aturasi. Atrasi. Toahio. Roraga itu na imera. Gũkũ kwĩ cinarĩ njega mũno. Yes. Kamuci ũkerwo no ũhoe. Kamuci rĩ ithe ũrĩa ndaragũrĩirwo na mwĩ kĩrathi kĩmwe na nĩ mũikaranagia hũthagĩra yo. Ndikichana rĩ ona ti gĩthũngũ ũhĩtũkaga. Indo cieheragio ũguo gũstrikwo no no ka video kagĩkĩrwo ka YouTube kĩa nĩ gastrikagwo cia ũkĩ rĩu ũkũgũrwo tũramu na o mũndũ mabuku ma merĩ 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 ma kwandĩka na merĩ ma mathabu. Yes. Na indo icio ciagũrwo ciarũkĩtagwo ministries rĩu inyuĩ mũndũ abange mũndũ anyite mabuku make maya merĩ merĩ merĩ. Yes. Na tũramu tũtũ twĩrĩ penjo cigana igĩrĩ wacite na mũthenya wa mbere. It's up to you. Shida yako. You are on your own. Ugoje budget the next fiscal the next fiscal year. Yes. Kwĩ maũndũ namo mokaga matarĩ recurrent expenditure ta mairua. Yes. Ũhoro ũcio nĩ watubithagia budget tondũ yaceha o mwena ũyũ ĩyarũkĩtwo kĩ mwena ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ wa irua. Ici nĩ ciao. Ĩ nĩkĩ kotaririkana mũrũguo nĩ arathiĩ mwaka ũyũ. Rĩu hatũgwĩkĩrĩte cia ndabũrĩ mũgũbanga thumu wega. Nĩ mũkwarũrũkia thumu biũ. Mũkwarũrũkia thumu wega mũhũnie ici cia ndabũrĩ icoke mwena wa irua icoke na gũkũ gwa kahũĩ. Na ndĩragwa icio cia irua cingĩahĩtire ciage gũkaptuo. No, that was a catastrophe. It was detrimental. Ũmenye one no ciĩtagie the next physical year kana mũrirayo nĩ kĩndũ gĩtagwo overseas borrowing. External borrowing. External borrowing. Kana rĩu you are the mercy of grants. Mũheo ũteithio kuma Haiti. Nĩguo tũraria wa mama guo mone hĩ. Mwana ũcio ndangĩrekerwo. Nĩ njarĩtie na ithe ĩ. Akauga ndatariĩ. Gataramenya mũriũ nĩ ararua. Rĩu hau nĩ wona rĩu twarĩa USA ĩratũikirie kanyama. Nĩ aramenya nĩ arĩa kwamba kũrũgamio. Rũgongo andũ matiagwetagĩrwo kiugo gũbutwo tondũ nĩ makũngũyagĩra. Nĩ kũrũgamio. Kwamba. Kwamba kũrũgamio. Nĩ arambĩte kũrũgamio hanini. Mama guo rĩu agatiga kũrũria mata aigua nĩ kũrũgamio. Akauga pana ke nyita ici mũmenye ũrĩa mũrame mũkũmenya. Mwana ũyũ egũkĩita. Mwana ũyũ kũrua andũ nake makĩrua. Na nĩ mũmũteng'erie ona okorwo nĩ rũciũ. Nĩ ũnũ ũtwaranaga gũkũ. Nĩ atwarwo rũciũ ha mũgo. Ena mũtiri. Nĩ atwarwo okorwo mũtibangĩte ũhoro ũcio rĩu nĩ nĩnguoerera. Nĩ atwarwo nĩ ciaro thiĩ tu aratwara rĩrĩa rĩangĩ. Atwarwo arokio kwa mũgo rũciũ. Yes. Ũhoro ũcio weka atĩa? Ũgakunĩkwo. That's a grant. Tondũ nĩ yagire gũcapture budget-inĩ. It was not captured or it was not prioritized. Yes. Nĩ ũhũthũ na wae gũthiĩ. Ndĩrathiĩ seko. Andũ manatĩrana nginya ũgabocwo gũcokera thukuru. It is true. Yes. Wagĩthiĩ secondary ũtarĩ mwĩke atĩ. Mwana ũyũ nĩ athiĩ ang'etio. Hana. Ũtingĩtĩkĩra ũguo. Mwana ũyũ nĩ mũramwĩkĩra ihoru. Ũru. Angĩgera ngero rĩ. Nyita mũtware very fast. Na ũhoro ũcio ũgakinyane? Ũgakinyanĩra. Nĩ thĩna wa kwaga gũcapture. Harĩa thĩinĩ wa budgetary allocation. Makadirio ya bajeti. Yes. Maũndũ mamwe nĩ makorwo priority ta kwĩna ngenge. Iria rĩa mweri nĩ rĩarũkĩtagwo mbeca wega. Especially angĩkorwo nĩ mũkũbatara kwandĩka iria. Yes. Ndawa ya magego rĩ yarũkĩtagwo as a sample. Oh, cosmetics were never captured. Icumbĩ kũu na mĩkinyĩ. Maguta ya njuĩrĩ. Mĩthithinde ĩkĩihũrĩte rũgiri-inĩ. Indo ta ya rangi wa iratũ rĩ. Ai. Ona kwanja nĩ twakĩre iratũ icio twahakire kũgũrũ. Those were non-essentials. No, they were ũrakĩhaka kĩ rangi wa iratũ was it? For who? For what? Why? Na mathamuni. Rĩu icio nĩ cia kũu mwĩhangie. Yes. Ũmenye ũrĩa mũgwĩka. He maũndũ mangĩ namo mabatara heavy diplomacy marĩrĩ Kariũki nĩ maroirwo timu ya mũbira ya thukuru na kũratuĩka magũrĩrwo uniform Uniform ya andũ. ya gũthaka mũbira. Rĩu Kariũki agũrĩrwo uniform. Ĩĩ. Ndĩ na goro ũcio nĩ ũngĩamba weterere ndĩkie ĩrenda 880. Magĩkĩra nguo ta cia andũ agima. Ciĩ goro nĩ icio nacio cikoragwo cikĩandĩkĩtwo nginya rĩtwa rĩa cukuru. Angĩaga kũgũrĩrwo rĩu ndangĩthaka. Agũgĩthaka na kĩ? Mbere nĩ maragĩthutukanagio ĩ. Aya timu ĩno na ĩno ĩmwe karuta cati. Budget was budgeting. Rĩu